Ngacokia ngatho Mwathani, o we ũtũtongoririe ũmũthĩ tũke nyũmba yaku, nĩgetha tũkũhoe, tũkũinĩre, tũkũgoce, ningĩ ũtwarĩrie, ningĩ ũtũhe thakaramendi yaku, tondũ nĩwendaga kũgwatanĩra hamwe na ithuĩ, na ũgatũhe ngoro ĩyo ya kwenda kũgwatanĩra hamwe nawe. Nĩtwahoya rĩu warie na o ũmwe ũmwe witũ, o ũrĩa Roho waku mũtheru angĩhota kwarĩria mũndũ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũikare. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Gĩthĩnji, na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩahonokirie rĩrĩa ndamwĩtĩkĩrire, ngĩgĩra mehia, angĩmwĩra ahonokie, na akĩhonokia mwaka wa 89, nĩguo ndetĩkĩrire Jesu ahonokie na akĩhonokia. Tũgĩũka kũgoca Ngai magongona-inĩ maitũ kanitha ũyũ witũ, nĩtũtũmagĩra mabuku matatũ. Mabuku macio nĩ Bible, ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, nĩrĩo ibuku rĩa mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa narĩo, narĩo tũtũmagĩra kanitha-inĩ tũkĩgoca Ngai kana tũgĩũka magongona maitũ. Tũkoragwo na ibuku rĩa thara, nĩ mahoya marĩa mahoetwo mĩaka mĩingĩ nĩ andũ na makaiguĩka, nĩ mahoya mega marĩa maumanĩte na kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo central, nĩkĩo kĩa mbere, na rĩu mahoya magĩrĩirwo nĩ makorwo maumanĩte na kiugo kĩa Ngai, magathikĩrĩrio, magathimwo, makonekana mahoya macio maumanĩte na kiugo kĩa Ngai. Mahoya macio mathurĩtwo ti kuga marĩa tũkwĩhoera ti mega, no nĩguo andũ mateithio kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhoya, magakĩambĩrĩria na mahoya marĩa mahoetwo na magathikĩrĩrio, na andũ makaigua, andũ aingĩ a Kristiano aingĩ, atĩ mahoya macio nĩ mega na nĩ mekũiguana na kiugo kĩa Ngai. Nĩgetha rĩu ona tũkĩhoya tũtegũtũmĩra ibuku, tũkarũmĩrĩra o mũtaratara ũcio, atĩ mahoya macio tũrahoya rĩ, nĩ maiguanĩte na kiugo kĩa Ngai, tũtikahoe ũndũ ũrĩ nja ya kiugo kĩa Ngai. Tondũ kũrĩ mahoya andũ mahoyaga mataringanĩte na kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ angĩhoya ũndũ ũtaringanĩte na kiugo kĩa Ngai, Ngai ndangĩthikĩrĩria mahoya macio, ona no marakarie Ngai. Tondũ Ngai endaga andũ makahoya kũringana na wendi wake, na wendi wake wĩ ibuku-inĩ rĩake. Narĩo ibuku rĩa nyĩmbo nĩ tondũ nĩ tũinaga, andũ magĩũka kũgoca Ngai nĩ mainaga. Nacio nyĩmbo rĩ, nĩ ithurĩtwo nyĩmbo iria nacio cikũringana na kiugo kĩa Ngai, tondũ andũ no maine nyĩmbo citegũtwarana na kiugo kĩa Ngai kana citagĩrĩire. Nĩkĩo nyĩmbo iria mabuku marĩa mathurĩtwo rĩ, na iria cinagwo rĩ, nĩ iria cinetwo cigathikĩrĩrio, cikonekana nyĩmbo icio rĩ nĩ ciagĩrĩire na nĩ ciratwarana na ũrutani ũrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo maũndũ macio matatũ rĩ, nĩ maũndũ manene mũno tũgĩũka mbere ya Ngai. Atĩ rĩu nĩ tũrathikĩrĩria mũhunjia akĩhunjia, no tũtanakinya gũthikĩrĩria mũhunjia akĩhunjia rĩ, nĩ tũinire nyĩmbo na nĩ tũthikĩrĩirie kwaya ĩkĩina. Tondũ nyĩmbo na kũina nĩ pati ĩmwe, nĩ sehemu ĩmwe ya igongona ritũ. Na pati ĩyo nayo nĩ important, nĩ pati njega, nĩ pati nene, nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo, nĩ yagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio, nĩ yagĩrĩirwo gũthondekwo wega. Nĩ tũiguĩte mahoya na nĩ tũhoete. Nayo no pati ya ithuĩ gũka kũgoca Ngai, mũndũ we akĩhoya, agĩthikĩrĩria mahoya makĩhoywo, na rĩu nĩ tũrathikĩrĩria mahunjio. Maita maingĩ Akristiano matithikagĩrĩria nyĩmbo mũno, maita maingĩ, na maticiragia rwĩmbo rũu rũrauga atĩa. Kaingĩ twĩciragia no rwĩmbo rũthurĩtwo, na nĩkĩo nĩ wega gwĩciria ũhoro wa nyĩmbo icio rĩ cirainwo rĩ, to rwĩmbo rũrainwo. Nĩ rwĩmbo rũthurĩtwo, ũrĩa ũthurire rwĩmbo rũu rĩ, ũthurire rwĩmbo rũu tondũ rwĩna kĩmenyithia, rwĩna ũhoro mwega, nĩkĩo rwĩmbo rũu rũthurirwo, nĩ ũrĩa ũthurire rwĩmbo rũu.
non è proprio le cui uria o che i muri ruiboro uri brumete a chi vuoi ne che agai chi vuoi ne che uria chi muori ruiboro ura i muri brumete a chi vuoi ne che agai tu ciò che tu che uria ti vedi ruiboro uri no rurale via tu ruiboro in età ma uggio quale mondo rurale via tu tu che uria ti vedi ruiboro uri no rurale via ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo wega nĩ ũkũigua kũrĩ rũratwarĩria ithuĩ kũrĩ rũrarĩria ngai kũrĩ rũrarĩria kĩrĩndĩ ũguo nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria o twaigua rwĩmbo nĩuo rũrarĩria okorwo rũrarĩria ngai rĩ tũkauga tũrera atĩa ngai tondũ rĩu nĩ ithuĩ tũratũmĩra rwĩmbo rũu kwarĩria ngai ũguo tũngĩkorwo nĩ tũrarĩria ngai rĩ tũramwĩra atĩa angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie wega rwĩmbo rũrĩa kwaya mainire rũrarĩria ngai na rũrera ngai ndũgetĩkĩre tume haha tũtegũtwarana nawe ũgakĩona rwĩmbo rũu rĩ nĩ mahoya na nĩ rwĩmbo rũu nĩ ngai rũrarĩria na rũratũririkania ithuĩ twarĩrie ngai kana nyĩmbo iria cikũinagwo na nĩ praise and worship ũkaigua rũragoca ngai rũrarĩria ngai rũkauga ngai wĩ mũnene ũgakĩigua o nĩ ngai tũrarĩria na rwĩmbo rũu na tũgakĩtũmĩra ciugo icio na ma na tũgaciuga na ma atĩ nĩguo ũguo tondũ nĩ tweciria nĩ ngai tũrarĩria na ciugo ici kana nĩ andũ rũrarĩria wahota kwĩra andũ ũkai tũgoce ngai ũgakĩigua rwĩmbo rũu rĩ nĩ rũthurĩtwo nĩgetha rwarĩrie andũ metĩkĩre kana mahingũre ngoro ciao kũgoca ngai kwaya rĩ ũmũthĩ ti mũthenya wa kwaya no kũrarĩ mũthenya wa kwaya Sunday Sabata ithatũ kana ũguo thiru kwaya na mũhunjia rĩ nĩ a bata igongona-inĩ mahota gũthikĩrĩria mũno na rĩngĩ mũkorwo mũtinathikĩrĩria kwaya tondũ rĩmwe ngoma nĩ atũheanagia atĩ mũhunjia rĩ ona ũngĩinũka ũkũria atĩrĩrĩ kũhunjirie atĩa rĩtigwo ti kaingĩ mũndũ ũrĩa ũtanoka kanitha gũkũria kwaya mainĩre rwĩmbo rũrĩkũ no ngai rĩ atwaragĩria na njĩra nyingĩ na ngai nowe ũngĩmenya ũrĩa ekwenda kwarĩria mũndũ gũtirĩ kĩndũ twĩkaga igongona-inĩ rĩtarĩ rĩa bata o kĩndũ gĩothe nĩ kĩa igongona nĩkĩo gĩkĩrĩtwo ho rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria tondũ tũtiramenya harĩa ngai arĩarĩria tũtiramenya kana gũkwarĩria rwĩmbo rũu rũkũinagwo rĩ rũtuĩke nĩruo ngai egũthurĩte atĩ nĩyo mecĩnji yaku ũmũthĩ rĩu waga gũthikĩrĩria rĩ rĩu nokuga ona mũhunjia ndinaigua ũrĩa ekuaga nĩ tondũ ngai ndekwendaga we ũmũthĩ ti mũhunjia ngai egũkwaragĩria kũgerera mũhunjia rĩu egũkwendaga gũkwarĩria gũkĩinwo no rĩu ndũnagĩthikĩrĩria rwĩmbo kwĩyũria hai ngai arauga atĩa ũmũthĩ rĩu akĩigua to mahunjia tũtigekĩrĩre kĩhunjio gũkĩra maũndũ macio mangĩ ona gũgĩthomwo baibũri no korwo hau noho ngai egũkwarĩria rĩu ona gũkĩhunjio rĩ no korwo ngai ndegũkwarĩria hau no rĩrĩa kiugo gĩgũthomagwo rĩ wĩigue karaini kamwe wĩigue hĩ na hau ndĩrĩ ndaigua rĩngĩ na mũhunjia agĩũka kũhunjia rĩ tigo ekũhunjia nĩ ngai wakwarĩria kiugo-inĩ kĩu ũguo waigua nĩ gĩa kũhutia kĩu nĩkĩo ngai ekwendaga gũkwarĩria rwĩmbo rũrĩa tũinĩrwo nĩ kwaya ũmũthĩ rĩ nĩ mwamenya rumĩte ibuku rĩrĩkũ rĩa baibũ kwaya mũnĩ rwĩmbo rũu ndũkareke tume haha nĩ mwamenya rumĩte ibuku rĩrĩkũ rĩa baibũ tũrie congregation nĩ mwamenya nũ waugire ũguo ndũkareke tume haha nũĩ yes nĩ Moses Mwathani arogoocwo ũguo maraina kiugo kĩa Ngai na nĩ Moses waugire ũguo no matinauga atĩrĩrĩ rekei tũthome ibuku rĩa thama
matina guo guo ite tigo matina guo guo no ne kiugo kia ngai dhama 33 dhama 33 dhama 33 kuma kamo hari ka 12 nake Musa akiarĩria Jehova akimwĩra atĩrĩ ta rora wone atĩ ũkũnjĩra ũũ ũkĩra woe andũ aya ũthiĩ nao na ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũkũrekia tũthiĩ nake no rĩrĩ ugĩte atĩrĩ kwaragĩria ngĩgwĩtaga rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe ningĩ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ nĩ ũndũ ũcio ndagũthaitha atĩ ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ũnyonie ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ nĩgetha ngũmenye wega nĩguo njoke njĩtĩkĩrĩke nĩwe ningĩ ũririkane rũrĩrĩ rũrũ atĩ nĩruo andũ aku wee mwene nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ ũngĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ wee mwene rĩ gĩtige gũtuoya atĩ nĩguo tume haha nĩ ũndũ rĩ kaĩ kũngĩkĩmenyeka atĩa atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe niĩ mwene ona andũ aya aku githĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũndũ ũcio woneke to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ nĩgetha niĩ ona andũ aya aku tũtuĩke ta andũ aamũre mekũranĩte na andũ arĩa angĩ othe matũraga gũkũ thĩ kainera Musa athiĩ agatongorie andũ nake Musa nĩwe ũrauga kai no ũgũtwarana na ithuĩ nĩ ũrandĩkia nĩ ũranduma no ndũnjĩrĩte no ũgũtwarana hamwe na ithuĩ kai akĩmwĩra nĩ niĩ ngũtwarana hamwe na inyuĩ nake akiuga okorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ ndũkareke tume haha tondũ tũtikwenda gũthiĩ twĩika nĩ mũndũ ũrahoya ngai gũtwarana nake rũgendo-inĩ ũndũ ũcio aragerera akauga ngai ndũkareke nyume haha itarĩ nawe na no korwo kũrĩ maũndũ tũragerera no korwo kũrĩ kĩgeranio ngai arehete mbere itũ no korwo kũrĩ ũndũ tũrerirĩria na ithuĩ twĩika tũtingĩhota na nĩkĩo tũrahoya na ndungata ya ngai atĩ ngai tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũrauga ngai ndũkareke thiĩ ndĩika mwathani arogoocwo twarana hamwe na niĩ tũgĩthurĩrwo rwĩmbo rũrũ nĩ kiugo kĩa ngai tũrerwo nĩ hinya tũrekĩrwo atĩ ithuĩ tuge ũguo atĩ tũririkane atĩ tũine rwĩmbo rũu twaigua rwĩmbo rũu tũkaigua ĩĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ ngai ũtwarane hamwe na niĩ ndahota kũriganĩrwo maũndũ mangĩ no nĩ ndahoya ngai ũtwarane hamwe na niĩ rũrĩa kĩngĩ twaina tũtanaigua mahunjio rĩ naguo rũkuga atĩa nĩ ekũndongoria mwathani na nĩ andongoretie tondũ ningĩ no ithuĩ tũrauga atĩ ngai rĩ nĩwe ũtũtongoragia na ngai atũtongoria tũhote kũgera maũndũ maritũ ngai agĩtũtongoria ti kuga atĩ tũtikũgera maũndũ maritũ no angĩkorwo nĩ aratwarana hamwe na ithuĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ mũnene atĩ ona okorwo nĩ ndĩragera maũndũ macio ngai nĩ aratwarana hamwe na niĩ verse 2 ya rwĩmbo rũu rĩ ĩkuga atĩa kuma na kaci ĩno 296 verse 2 296 na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga mwathani ũndeithagia mwathani arogoocwo tondũ rĩmwe rĩ ona ngai agĩtwaranaga hamwe na ithuĩ rĩ nĩ tũkũgera magerio-inĩ maũndũ maritũ ciana cia Isiraeli nĩ ciagire maĩ
nimahũragwo nĩ thũ ciao no ngai e hamwe nao matingĩhotwo mwathani arauga ũcio nĩkĩo kuga mwathani ndũkareke nyume haha ndũkareke thiĩ ndĩika ndũkareke ũndũ ũyũ ũgorane naguo mwathani tũtarĩ nawe ĩkĩ maũndũ moke marĩa mangĩũka no twĩ nawe nĩ ithuĩ mwathani ndikũhotwo mwathani arauga ũcio ũguo ĩkĩi tũgathikagĩrĩria nyĩmbo tondũ ciĩna ũrutani cirarutana ĩkĩi tũkeyũria ũyũ ũhũrire rwĩmbo rũu-rĩ nĩ atĩa ekwendaga kuuga tondũ ũrĩa ũhũraga nyĩmbo-rĩ nĩ mũhunjia gĩtigwo nĩ mũhunjia tondũ nĩ athurire message gĩtigwo nĩ message athurire arabu rĩ mũhunjia niĩ ngĩharĩria kũhunjia rĩ na ũkwaya nĩ meharĩirie na meka practice ya kũina ũguo ti ũndũ mokĩrire tu moka onao nĩ moire mahinda mao time yao kwĩruta rwĩmbo rũu nĩgetha message ĩyo ĩiguĩke na ithuĩ-rĩ tũkĩhoera mũhunjia-rĩ tũkahoera aini mwathani arauga ũcio nĩgetha ibada yothe-rĩ karathimwo andũ mahoyagĩra mũhunjia matihoyagĩra acio angĩ ona acio angĩ-rĩ nĩ mabatarĩte nĩ mahoya maitũ ona ũrĩa ũkũhoithia-rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoya yaani tũtanoka kanitha tũkamahoera ũcio ũratangatha-rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ mahoya wahota kuona tarĩ wĩra mũhũthũ no ũngĩũtangathe ndingĩhota kũrũgama rĩu mahoya maitũ tũkahoera andũ acio othe igongona rĩkagĩa na riri tondũ twĩrĩgĩrĩire kuma kwĩ mwathani na njĩra o yothe ĩrĩa ekuga gĩtigwo ona ũrĩa ũratangatha-rĩ no ũkuga atĩrĩrĩ marĩa nĩ arakwĩrĩirwo-ĩ mũmũririkane gĩtigwo na mũndũ ũcio ithe ndegũtũma andũ makũririkane na makũhoe ũguo mũthenya ũcio ũcio nĩwe wa gũtungata tondũ rĩu niĩ ndinauga nĩ ũrakwĩrĩirwo kana no mũrwaru gĩtigwo no ũrĩa ũgũtangatha-rĩ nĩwe ũkwĩra andũ na atũme makũiguĩre tha na atũme mende tondũ mũthenya gwatangathwo kwĩna igongona rĩu ũcio mũtungatĩri-rĩ na rĩkorwo nĩ ahoire ũrĩa ũgũtangatha ũmũthĩ mwathani arauga ũcio tondũ rĩu-rĩ no ariganĩrwo ũndũ wa bata no kũririkana gwake nĩ kwa bata mũno ũguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wa bata no maũndũ macio matatũ ma kiugo kĩa Ngai mahoya na nyĩmbo nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ wega gũthikagĩrĩria nyĩmbo na kwĩyũria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ rwĩmbo rũu rwĩna na rĩmwe ona wĩ handũ hatĩka-inĩ rĩmwe no rwĩmbo kwĩna mũno mũno ndũngĩririkana Samuel gĩtigwo mũndũ aririkanaga rwĩmbo akaina rwĩmbo tondũ nyĩmbo ciĩna message na ciĩna ũguri mũingĩ na ciĩna ũhoro mwega ũrĩa citũreheire nĩ tũriganĩirwo Samuel nyingĩ ciana hunjio no nyĩmbo itiriganagĩra gĩtigwo nyĩmbo twanaigua twainire tene itiriganagĩra no Samuel ona ũngĩũria ũndũ ũngĩhota no rwĩmbo no ũririkane kĩmenyei atĩ nyĩmbo nĩ Samuel nĩ njega mũno na nĩ njega mũno na nĩ kĩndũ ũngĩkuĩra na ũmenye na wĩine na ũkorwo wĩ ngoro-inĩ yaku ona kwĩragwo mũndũ e mũrwaru nginya e koma no aigue na kũrĩ kĩndũ mũndũ atariganagĩrwo nyĩmbo mũndũ ndariganagĩrwo ũngĩanjia kũina wahota kuona kanua gake kanja okorwo nĩ rwĩmbo ũinaga wahota kwanjia kuona kanua gake akaigua no rĩu mũndũ e thibitarĩ no mũririkanie Samuel nĩ ndahunjia ũmũthĩ ndũngĩmũririkania no wĩine rwĩmbo mũinaga na mũndũ ũcio akaigua nĩ wamũrathima
nanka igua ne wa no ujiria ne wa mu ikira hinya todo wa rimuru muna oina kento hoe tosho pia gabo mwanani todo ni tu haya gani boshi ya kuina tote ige mwanani kuirikana ga na kuishira gi ohoro wa ni boshi tu ina ga tote ige mwanani muno ari ni kuira gani bo na reme gogode kanyi bo na reme kuiruta nigeza matumire nyimbo icio nundu wa gukugoca nundu wa kwariria andu aku ni wira munene na wira mwega Mwathani ningä tuma nyimbo icio cikerorokage thä-inä witå rärä tåkågoca ona rä rä a twä muciä ona tå rä ama marä-inä maitå ona tå rä arwaru Mwathani reke tå karirikanaga nyimbo twanaina na cigatwoyaga hinya na cigatwaragä ria twahoya macio thä-inä wa rä twa rä a Jesu Kristo Mwathani witå.